Mũcemanio-inĩ wa kanjunene ya kĩama kĩa ODM ũgĩtongorio nĩ Raila Odinga nĩkuo kũiguanĩirwo ambunge atano makinyithio nja nĩ ũndũ wa mwerekero ũrĩa mathurĩte wa kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza. Members facing allegations of violation of Article 11 Sub-Article 1E, Roman E, of the party constitution and Section 14A of the Political Parties Act 2011 by openly associating with and supporting activities of a rival political party. Ambunge ya atano ni mũmbunge wa Jem Elisha Odhiambo, mũmbunge wa Suba ya Mũhuro Karori Omondi, Gideon Ochada wa Bodo, mũmbunge wa Rangata Felix Odiwuor na seneta wa Kisumu Tom Ojienda. The National Executive Committee decided that these members be deemed to have resigned from the party, that is ODM, and the party is hereby directed to commence the process of removing them from the register of the party. Kamiti ya kĩama kĩa ODM ya kũrũnga mĩtugo nĩ yarutĩire ambunge othe aregani thamaji, no eri ao arĩa nĩ mũmbunge Makinya Mita na mũrunawe Paul Abuol mekinyirie mbere ya kamiti ĩno arĩa rĩu matuĩrĩirwo faini ya ciringi milioni 1 mbeca iria mabatie kũrĩha ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. The Honorable Mark Ogolla Nyamita, MP for Uriri, and the Honorable Paul Abuol of Rongo, who are facing similar accusations as the aforementioned in Roman 2 above, and appeared before the disciplinary committee in person and offered explanations which were considered by the committee, should be reprimanded and directed to offer written apology to the party within 7 days. Kĩama kĩa ODM no kĩandĩkĩire marũa ambunge arĩa manyitire mbaru kũhĩtũkio kwa watho wa kĩgĩna mbunge-inĩ makĩrwo matarĩrie kĩrĩa kĩngĩgiria moerwo makinya. Mũmbunge mũtumia wa Nairobi Esther Passaris, ũmwe wa ambunge aya, nĩ ahũrĩtwo faini ya ciringi 250,000 iria abatie kũrĩha thikũ-inĩ 60. Honorable Esther Passaris, the woman MP for Nairobi County, be reprimanded for her outright defiance of the party position on the Punitive Finance Bill 2023, and that she should issue a written apology to the party within 7 days. Kanjũ nene ya kĩama kĩa ODM no ĩhĩtũkĩtie gũtwarithio kwa mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩraterefo nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka magĩteithania na mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.